Nĩ mũingĩ wa itũũra rĩa Nyamage mwena wa Gĩthii kũrĩa megũkĩte kuona gĩko gĩa kĩeha thutha wa endwa erĩ gũkorwo makuĩte. Mĩĩrĩ ya endwa erĩ nĩ yonekanire nyũmba-inĩ cia gũkoma hakuhĩ na Yunivasĩtĩ ya Gĩthii. Kũrerĩkana mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũrarĩ mũtwarithia wa bodaboda gĩcagi-inĩ kĩu aroragire mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 23 ũrĩa maratumĩte ndũgũ nake na thutha wa gwĩka gĩko kĩu aracoka areruta muoyo. As comrades, we are not very happy with them cohabiting with our ladies, and this is unacceptable for us. The officers have been here, they have collected the body, and the rest is for them to establish the motive of the death. This incident is not the first one. They have been appearing, and in other universities it has been appearing, but in Kisii we find that there is no respect. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, mũnene wa borithi kaunti-inĩ ĩyo Francis Nguli nĩ akũmithĩtie gĩko kĩu akiuga nĩ ũhoro wa kĩeha kuona mbeũ njĩthĩ igĩtabania gĩko ta kĩu. We took the body to the mortuary and, of course, we have commenced investigation on the same matter. Mũndũrũme ũcio nĩ aratigĩte andĩka marũa ma kuga nĩwe ũratabanĩtie njũragano ĩyo thutha wao kwaga kũiguithania. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.